Please na gitio giothe. Na gitio giothe please. Muhunjia na gitio giothe. Nĩ ngũtĩĩte mũno. Na kanitha no tongoretie managu. Na no ũhĩtĩrie mũno. Tore wahĩtĩria. Ũngĩgeria kũngiria heane condolences family ĩno ya Mũturi wa Mũiru. Muthenya wa umuthi nĩ kuma na mathiko ma baba wa Mũturi wa Mũiru na gũtangĩre ũguo ingire gũkwĩra na mathiko macio mauma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũngũri kwa mũmbunge ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcomba. Gathoni wa Mũcomba nĩ akorwo agĩkinyia igongona-inĩ rĩu and it seems that it was not her day, but as the iron lady that she is nĩ akorwo beat all odds na gũkorwo akĩrũgama na kuonania niwe mũmbunge wa Gĩthũngũri. Very interesting since harĩa nĩ tũkorwo tũkĩona mathiko-inĩ macio. Ndineana tondũ rĩu nĩ gũita mũtu wakwa na gũita mũtu wakwa nĩ maitia marenda mũno. No tũtirathiĩ ũguo. Please mheshimiwa, please na gĩtĩo gĩothe. Na gĩtĩo gĩothe please. Muhunjia na gĩtĩo gĩothe. Nĩ ngũtĩĩte mũno. Na kanitha no tongoretie managu. Na no ũhĩtĩrie mũno. Tore wahĩtĩria. Ũngĩgeria kũngiria heane condolences family ĩno ya Mũturi wa Mũiru. Tondũ Mũturi wa Mũiru is not only a broadcaster, he is my brother. Arĩa me gũkũ kuma Royal Media Services, with all due respect, nĩ mũĩ ndarĩ boss ya Mũturi wa Mũiru. Nĩ mũĩ. No ũhĩtĩrie mũno. Mũhunjia. No ũhĩtĩrie na macakaya maku mheshimiwa. No wega. Korwo ndoka mũcemanio waku uguo tiguo tũngĩeka. No wachu that way. Na macakaya maku mheshimiwa na njĩra nguhĩ mũno. Asante sana. Mũtikĩũria mũhunjia kana wĩtwo nĩ ahonoka. Gũkũ nĩ Gĩthũngũri na nĩ niĩ mũjumbe wa Gĩthũngũri na gũthurwo na kura. Na gũkũ mũrĩ gwĩtagwo Ikino na rĩrĩ nĩ riko rĩrugagĩra ciana 30,000 irio o mũthenya, courtesy of the leadership of this area. Ndoka gũkũ ndĩnyihĩtie mũno ndĩta mũjumbe wa itũra rĩrĩ gũcakaya na andũ akwa a Ikino, arata a family ĩno ya Moses Mũiru, makĩria mũno the small house of Mũturi wa Mũiru, tondũ nĩ my small brother. I have worked with Mũturi kuma mwaka wa 2003 rĩrĩa twanjĩrĩirie Inoro the boss ya Mũturi. Nĩ niĩ ndatrainire Mũturi gũtangatha. Wangari Benjamin wĩ gũkũ wĩ mũira. And so when Mũturi is going through thick and thin, as the elder sister, I must be here. It's very unfortunate that the politics of the day is taking even the sober issues. Taishi. Tugatuĩkaga ithuĩ twĩtatongoria tũtingĩhokerwo kamero tondũ nĩ kũhũrithania tũrahũrithania andũ na kũ-incite andũ. And it is very unfortunate. Mũtungatĩri ndĩ mũtumia wa mũndũ na ndĩ wa kanitha. Na nĩ njũĩ kũrĩa ahũraga siasa na kũrĩa itahũraga siasa. This is a somber event, and I'm here because I mean it. I have come to bring my condolences. And therefore, kũngiria njarie mũtungatĩri is also not very fair. Yes, it's not very fair. And leaders are known by their actions and their impact. And some of us tunajijua. Nĩndĩramenya ũrangiria njarie mũtungatĩri tondũ nĩ ũĩ nĩ njugaga nĩ one term na no one term na ngũthiĩ na mbere kuga nĩ one term. Tondũ mũndũ ndangĩũraga ciana citũ acirutage nyũmba akoraga tugacoka tukerwo maisha iendelee kama kawaida. Ona wĩ mũtungatĩri wĩ mũciari na nĩ ũrĩ mwana. Na ndũngĩenda mwana waku oragwo ta ũcio ũroragirwo. Kana nĩ mũnjaruo, kana nĩ mũikamba, nĩ mũkenya, nĩguo andũ akwa kana tiguo. Yes. Na ithuĩ campaign ĩrĩa tũreka ya kuga nĩ one term, tũtireka twĩna guoya. Tureka tondũ ciĩko iria irekwo bũrũri ũyũ nĩ ikũgiria ciana ici citũ rika rĩrĩ rĩa Mũturi magakinyia mĩaka ĩrĩa baba ahurũka nayo mĩaka ĩyo mĩingĩ. So we must defend the constitution of this country and defend the human rights of this country.
Kwa hivyo nakuja kusema pole sana. Muturiwe umererie ni urahetwo maituko maingi muno na baba wanyu mwina family yanyu nene ya ina hinya mwiyumiririe na rugendo ruru tuguthie na inyue tondu na inyue mwana tunyitirira. Ni ngatho ni kunjitikiria njarie na ni ngatho ni kunjitikiria na no ndirathi na mbere na gwika campaign ya kuga ni one time. Asante sana. The reason why mutungatiri ucio aramwira ndakarie ni undu ni aramenya no ariuga one term, and guess what, she said that one term na andu makorwo makiamukiria na njira imwe nene muno, and it was something that really caught my eye. Na ndakorwo ngiuria mutungatiri uyu ndoi kaundu gakorirwo gagithi na mbere na kuria mathiko-ini Kirinyaga. Mutungatiri akanitie women rep wa Kirinyaga kwaria tondu ni aramenya ti wa thirikari na ne kwaria horo wa projects cia thirikari iria maybe citararuta wira. Katonire uria mutungatiri ucio ekirwo, katonire katoe guthoma reactions cia andu. You know, those are some of the questions iria ashirakorwo cikiorio haria, na pia mimi nilijiuliza hizo maswali na nikashangaa sana, but I think it's time wanasiasa na religious leaders makorwo makimenya we need politics is part of us and religion is part of us. We have to know how we live together with all those things. We have to know how we create a balance and even fairness. Atungatiri tomuthi ni nyonire atungatiri a AIPCA mathiete kuria State House. I don't expect them ati kanitha ciao tondu ni mauma kuria State House ati kanitha ciao matigwitikiria andu aria matara support thirikari marie. I don't expect that. The same way mutungatiri tocio ni afati ukorwo akimenya in this event nie de mutungatiri wa andu aria mara support thirikari na aria matara support thirikari. So if I give this person a chance to talk, I should equally give this other person a chance to talk. Adakorwo ngiona it was very unfair considering the fact that iyo ni constituency ya Gathoni wa Mucoba. I mean, an elected leader in her area denying her chance, and you are a religious leader of that area or whichever area. Andu ni mafati makoro makiheana iteo na makoro maki set boundaries, and I don't know, ni maoni maku meki uhoro uyu. You can comment down there and tell us what you think. In other news, igongona-ini o riu Moses Kuria ndanaria hairo kanya arie na ndanakorwo akiaria. Instead akorwo agithura agukorwo akirutira jeshi form after mathiko haria tonire arutire jeshi form imwe nene muno hamwe na aini haria na makorwo makidishi haria, something that at least ilimrudisha pamoja na ground. The reason why he didn't talk haria mathiko-ini is niki agiugire after gukorwo agicakaya na family. Of course, people expected arie eta advisor wa thirikari akorwo akiuga gitumi kia Albert Ojwang gukorwo akiuragwo, the progress of that story, what is going on in government, to avoid all those tough questions. Na ni akomenyaga that is a very high profile burial, no ginya all cameras are there, no arie kindu na gikorwo ki news ona akafa akorwo akirutira jeshi form after that, which was pretty fair, pretty cool for Moses Kuria. Moses Kuria demwe eta mwanasiasa very mjanja na angeheo a position anachatishanga vizuri. Hedi ari CS wa trade. I mean, the guy did remarkably well. Those zilikuwa zinaitwa zile zenye alikuwa anaanzisha kila county, what are they called, hizi ma places, what park, these parks za bees. That was a very good project, but after ametoka hapo hivyo that project died. Kogo Moses Kuria, I think that was what any politician who anaangalia situation anafaa kufanya. He's very good at reading the ground. Ni ndio maoni maku megi uhoro. You can comment down there and tell us what you think about that story.
Thank you.